mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga. Tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Haleluya. We Mwathani, nĩndĩkĩtie kũmenya wendaga igongona rĩ muoyo. Nĩ ndakũrutĩra mũtũrĩre wakwa Ngai ũtuĩke rwĩmbo rwĩ muoyo. Nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga irĩ ũira, arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Hey, come on. Mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Haleluya. We Mwathani, nĩndĩkĩtie kũmenya wendaga igongona rĩ muoyo. Nĩndakũrutĩra mũtũrĩre wakwa Ngai ũtuĩke rwĩmbo rwĩ muoyo. Nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga irĩ ũira Hallelujah. arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tarĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Haiwezekani. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ inyuĩ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tarĩ. Thank you. Good morning, good morning, good morning, good, good morning. Hallelujah. Thank you. Asante sana cietagwo Karo wa Njiro, rwĩmbo rwega mũno, nyĩmbo cia Ngai witũ, rwĩmbo rũrĩa rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa WCW. The 8th of May 2024. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarahũka na njĩra njega. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na makĩria muoyo. Rĩu na ithuĩ nĩ mayũ na kwĩyũkĩrĩria na kũhang'ahang'a na kũharahara tuone kana tuone. Good morning. Ndĩrehoka nĩ ũraire wega na warahũka wega. Niĩ ndĩ mwega, Ngai nĩ amenyereire, nĩ ndaire wega na ngaroka gũcanjamũka na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe haha ngũkorwo ndĩ mathaa mana magũkorwo tũkĩaranĩria na gĩtonga gĩakwa mwene indo mũthikĩrĩria wa Kameme gũkũ Kenya na kũrana Kenya. Good morning, good morning. Umelala poa, umeamka vizuri? Ngai nĩ akũmenyereire. Ndũkĩnjĩra kũhetũkĩra 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning, naona mko wengi sana. Hello. Hi. Silent listeners, good morning. Diaspora, how are you? Mathaa mana makũigua mũcuri. Ithaa rĩa mbere tũigue ũhiana atĩa. Ithaa rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩtarĩ, twĩna the gynecologist Dr. Maina. Rĩu nĩ egũtũtwarithia wega mũno, especially the ladies, 99% mũthenya wa WCW. Diaspora fans, we appreciate you and we love you so much. Good morning, good morning. Favor gwĩtĩkĩrĩka. Twarana na ithuĩ Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ hamwe na mũthikĩrĩria witũ wa Kameme kayũ ka mũingĩ thĩ yothe handũ ya rũma na mũthenya wa WCW ngetambũra one and only Mother Shark, former Baby Shark, and all the beautiful ladies. Good morning, WCW. Niĩ njĩtagwo Baby T. Good morning. Good. Here, here. Jita. Good. Good morning. Good morning. Good morning. Oi, good morning to you. Good morning, WCW. Thank you. I celebrate you this morning. Good I morning. appreciate. Yeah, I appreciate Mother Shark. Mother Shark. Yeah. And all the And all the Mother Shark out there. They are countless. And all the mother sharks. We appreciate them today. We appreciate them today. We love them. Thank you. May God protect them. Asante. In whatever they do. Aha. May they, may they, May they, may that. May they prosper Thank in whatever you. they do. Amen In to whatever that. they do. Asante. Good to see you this morning. Good to see you. I love your mustard sweater. I tell you, Yeah, you told me this is mustard. It is what it is. Yeah, it's very beautiful. Thank you. Ndona nginya mũcibi nĩ ũrĩa wa president. Gũce. Ndonire ũkĩrwo nĩ wa 92,000. Mũcibi. Ũrakĩruta wĩra. Ũrakĩruta wĩra. Mũcibi wĩna goro gũkĩra gakari karĩa gakwa kagũire. Twainĩirwo mbeca ikũiga wega. Ũguo nĩguo. No rĩu mũcibi rĩ, Eh. ndwĩkĩre mũbuto ũrakũigana. Eh. Mũcibi nĩ wake. Ndũĩ rĩu nĩ njohero nini. Eh. Ĩĩ. O mwĩ nake. Nĩ exercise. Gũkũ gũkaneneha. Eh. Njohero andũ a gũtiga irima rĩ, piga mũcibi. Yeah, 92,000. Ah, Good to yangu, see you. yangu ijafika. Yangu sio gushi, ni gusi. Yangu ni gusi. Yako ni ya downtown. Yangu ni ya downtown. Eh. Na pia bora uhai, tunashukuru. Fake it till you make it. I 100%. Yes. So I want to celebrate all the ladies out there. Leo nimecelebrate babes za kule Gulf. Kwa ajili kuna mzigo tunawatumia. Eh. Kwa hivyo hawa kina wanajiita Gafrut, akina Melissa, kina Waithera Njoroge Generator, Anma. Sa the parcel is loading. No, you have said watũma mũrigo ũrĩkũ? The parcel. Kai Kenya- Kenyans, Kenyans, we have a cargo. Kenya gwĩ kĩndũ gĩa bata ũngĩtũmana na majuu. Tũtũmaga mahũa, tũtũmaga maovacado ma mofam, tũgatũma kĩndũ gĩgwĩtwo iria, Ĩĩ. mahũa, Ehe. macani, Ĩĩ. tũgamatũmĩra marĩgĩtarĩ, tũgatũma rĩu mifugo. Mifugo nĩ aini. Rĩu nĩ ndama celebrate Ĩĩ. and we appreciate them. They are usually live all the time. Nĩ ndona rĩrĩ, nĩ ndona ugĩte Melissa Waithira Njoroge Generator, Gafruit and all Gulf babes. Yes. Nĩ twamũnengereria mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane. Nĩ ndihotaga kũiga mũcene. Eh. Nĩ tũramũtũmĩra mũbugo nĩguo ũcio. Sawa za kujunia. Ĩĩ, nĩ tũramũtũmĩra mũbugo. Ehe. Ndona ugĩte Ehe. mũgatũcokeria next week Eh. na mũtikahũthĩre ũru. Not overused. You can use Na it, Gĩkũyũ rĩ? but not overused. Na Gĩkũyũ rĩ, mũtikahũthĩre, hũthĩrai. No mũbugo naguo tondũ nĩ wa gwĩtwara njogu rĩ. No ũgahocia mũtĩ. Ũyũ no kamagwo ũtarĩ muohe ũyũ. Ũtarĩ ũrathambio mĩkamo. Ndũrete ũrarĩ miss. Ũyũ nĩ ndĩũĩ, ũyũ rĩ, ũyũ nĩguo mwĩtwari njũku. Rĩu rĩ. Na mũikara Oragie. na mũikara mũtokĩte na ndoo mũgakora iria thĩ. Oragia nĩ ameku. So we appreciate all the ladies Yes. worldwide. Welcome our Mfugo from this Thursday. Yes. We welcome him there. Yeah. Show him the way. Yes. Hold his hands. Yes. He is not used to those streets. And don't overuse. Don't overuse him. Rĩu rĩ. Yes. Ngai, nĩkĩ kĩnyonyo gũthire? Huh? Ta ruta ngobia. Ngwenda gũtige kũnjũria ciũria ici. What happened? I'm just trying to be clear. What happened, my darling? Huh? What is going on? What's not going on? No, let me tell you something. Eh? Yes. I want to make this clear to everyone listening to us this night. Eh? At this night. Ah, this day. Ngai. Arakama rĩrĩ ũrakĩrĩ na ngari. Nĩ gũtirĩ ũndũ ũtakanyonia. Ngai. O rĩu ũraĩ na dent ya mwena ũyũ ũngĩ. It's very painful. Ĩyo yarĩ kĩromo. Do you have a public address? You No. want to address us right now? Yes, yes. I want to address the public because Hold on. no, at 10:20, 10:30. Nyitĩrĩra 10:30. No nginya nyambe cagũre gĩkabũ because anyway Yes. we will not change what happened. Yes. We care, but anyway hũra star 466 hash ũcagũre gĩkabũ nĩ ithathatũ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra 300,000 300,000. Mbeca baribari. Ehe. Na ũrahũthĩra tu ciringi 50. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ mwĩre ndagĩtarĩ egũka tũkorwo tũgĩethana na ahotani nĩgetha tũkorwo tũkĩona nĩ atĩa. Rĩu ona namba yake yambatĩra kũrĩa online magĩetereire. Eh, Magĩetereire accomplices cia mĩbugo. Ndĩra address the nation at 10:30 mere ũhoro wa nyamũ icio rĩngĩ. Angĩkorwo ũrona ti gũtũmwo ngabu rĩ, ũreyananga wĩ gũkũ rĩ. Njĩtagwo Susan wa Mwangi wa Petans Technical Training Institute, ngĩarĩria mũikari wa Kiambu. Twĩna prestigious institution at the heart of Kiambu town with modern training facilities kũhe mũrutwo practical skills harĩ kothi cia moko ta cosmetology, hotel and catering na barista, automotive engineering, plumbing, electrical installation, journalism and media studies, fashion design, IT na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Kihanya Building, Githurai 45 Wima Building, Ruiru hakuhĩ na stage, Kayole opposite Naivas. Hũra thimũ 0707 490 390. Very good. Thank you so much. To tũragĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arata aitũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro. Yes. Nĩ ũndũ wa mũtino ũcio wa mũiyũro, na nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho mama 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 indo iria irehetwo gũkũ gwa Kameme. He Kameme nĩ ya Ngai. Kameme nĩ nyende. I tell you. Athikĩrĩria aitũ nĩ a Ngai. Tha thank you so much. God I'm bless telling you. you, mbica ĩyo ĩngĩhũrwo ĩtũmwo thĩinĩ wa Facebook ya thirikari. If there's a government page, they are gonna close down this station. This station. It is ni kama ile Packed. ilitumwa na Charles, huyu king, huyu Prince Charles. Prince Charles. We thank the Lord for our listeners. Na angĩkorwo no ũrenda gũkorwo ũkĩrehe mũkondoro, mbembe, mboco, nguo, ona kana gũtũma mbeca pay bill ya 101, 10111 account, ĩkĩra mũiyũro, kana ũrehe indo icio thĩinĩ gũkũ Kijabe Street obici-inĩ citũ, nĩ tũcietereire na Ngai amũrathime. We ona ũtarahota gũkorwo ũgĩtũrehera kĩndũ na nĩ ũrauga ihoya, nĩ ũrauga Ngai ririkana andũ acio, maiguĩre tha, tũiguĩre tha, Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima, na nĩ tũkwendete mũno. God bless you so much. Cheza sita. Yes, cheza sita, ũrara namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũgacitũma kũrĩ 24224. Yes. 24224. Aha. Gacoka ũkarũmĩrĩra makinya ũkĩhotanĩra maita 5,000 mbeca iria wathaka nacio. Hau hau. Simple. And clear. Directly to the point. He, atĩ 10:30. Hold. Yes. Hold, hold, hold. 10:30, I'm on. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tucerere campus citũ: Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station roundabout; Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogate Rongai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730 832 000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ, wĩgiritanie na Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 312 110 kana 0707 6709 77. Alright, thank you so much. Tuthiĩte wega gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Chef Gathemba yuko hampa na nĩ egũkorwo agĩtwarĩria, no nĩ ndĩrenda ũgũtwarĩria thutha wa mohoro ma biacara ĩ. Reke tũkĩrĩkie nĩgetha rĩ ndatua kwaria God uninterrupted. Nginya karitho kĩrĩ kaibu. Ĩĩ, ndirona. Nyitanĩre na ithuĩ gũcokanĩrĩria Wa wonjoria. Utonga wa aigithia thoko-inĩ ya wendia na ũgũri wa shares nĩyo Nairobi Securities Exchange nĩ ũrongererekeire na ciringi 370 birioni kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ. Ũndũ ũyũ ũronekanire kumana na kũgacĩra gwa ciringi ya bũrũri ĩkĩringithanio na ndora. Aigithia kuma nja ya bũrũri nĩo makorirwo nao magĩcokereria thoko-inĩ ĩyo, ona gũtuĩka namba ya shares iria irendirio irarĩ thĩ ũkĩringithanio na ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku. Onjoria kuma nja ya bũrũri nĩo manyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 60.3% kĩa ũigithia thoko-inĩ ĩyo. Bengi ya Equity no ĩthiĩte na mbere na gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere ta bengi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkuo na ũritũ nĩ Akenya. Ũũ nĩ ona thengia ya bengi ĩno gũkorwo ĩgĩtangatha gũcoka thĩ gwa baida yao kumana na moritũ ma kĩwonjoria marĩa magũmĩire bũrũri na gũcũngĩrĩria arĩa makoretwo magĩkomba bengi-inĩ ĩyo gũkorwo magĩcererwo kũrĩha ngombo ciao. Oho bengi ĩno noyo ĩtongoretie harĩ kũmenyekana motungata marĩa ĩheanaga gũkũ bũrũri-inĩ na harĩ gũkuhĩrĩria ahũthĩri a motungata mayo. Riboti ĩnerekereirio nĩ kambuni ya Brad Finance ĩrĩa yũĩkaine makĩria na ũthuthuria wĩgiĩ honge na kambuni cia ũheani wa motungata ma mbeca. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku. Citagwo Gĩkama wa Mwaũra. Kameme Kayũ ka Mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Cheza sita, ndĩrenda ũtũme namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka kũrĩ 24 to 24, 24 to 24, 24 to 24. Ũhoro wetereirwo mũno nginya nĩ Rufus Mũngai wa kũrĩa Swell Merchants Kenya Limited. Ĩ, a Rufus nĩ ndĩmũĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Kangari 92.3 FM. Kayũ ka Mũingĩ. So what happened? Yes. Kai. Niki kiu. Thank you very much. Right now, I want to address the nation. You are addressing the world. Yes, I'm addressing the world. Tondũ Ken Kabai nĩ marakũthikĩrĩria. Melissa nĩ marakũthikĩrĩria. Yes. Hana Juma nĩ marakũthikĩrĩria me UK. Ĩĩ. Ehe. Rĩu rĩ, I want to address the world. Yes. Because this is not my belief. Ĩĩ, ũyũ rĩ niĩ ndiũ ti ũndũ ũmakagia thĩ ĩno. Ĩĩ. Na niĩ ndiramakio nĩ kĩnyonyo. Atĩ chai haitaki uzembe. Bena wa irimũ me gũkũ. Nĩmokire? Maihũire gũkũ. Niĩ ndĩrenda mũmenye nginya inyuĩ mwĩ social media. Niĩ I'm not afraid of kĩnyonyo. Na nĩ njũĩ gĩtingĩnjũkĩrĩra handũ maica-inĩ makwa. Nĩkĩ gũthire ritho? Tondũ niĩ ndĩmũgitĩre nĩ thakame ya Jesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Rĩrĩ rĩngĩ yarĩ mũtino wa barabara. Rĩrĩ rĩngĩ narĩo what happened? Rĩrĩ rĩ niĩ nĩ ndĩrakomire na niĩ ndiĩtigagĩra. Niĩ ndiĩtigagĩra mũndũ. We wĩtigagĩra gũkama mũrũthi. Kana njege. I'm not afraid. I love that. Yes. Niĩ ndĩrarĩa na ndĩrahũna na ndĩroma pa. Thaa 3:30 rĩ niĩ ndĩreigĩrĩra. Thaa 3:30. Niĩ nyendaga gũkoma tene. Cia ũtukũ. Ĩĩ, Ona nĩgetha niĩ nyendaga gũkoma tene. Ngokĩra ndĩ fresh. Ĩĩ. Niĩ ndĩrakoma. Ĩĩ. No rĩu rĩ niĩ njĩrĩga kuona movie. Ĩĩ. Ĩĩ na kĩnyonyo. No rĩu ndĩtigĩrĩte kĩnyo kĩnyonyo. Niĩ ũtukũ. Ũracoka ningĩ ira ũraikĩrio kĩnyonyo. Ũrerwo nĩ ũgũikĩrio kĩnyonyo. Ĩĩ, kĩngore ũtukũ. Rĩu niĩ ũtukũ kĩndũ ũtukũ gatagatĩ werĩ niĩ ndarota. Ĩĩ. Ndarota na kĩnyonyo. Ĩĩ. Kĩndeng'eretie. Ĩĩ. Handũ tuma ũhiki-inĩ. Ĩtienda gũkorana thayũ. Na nĩ nyuma MC ũhiki-inĩ ũcio. Niĩ ndũgamĩte harĩa ngĩra andũ nĩ ihinda rĩa kũrĩa rĩ. Kĩnyonyo gĩacomoka gatagatĩ ka andũ. Kĩhiana atĩa kĩnyonyo? Kĩnyonyo gĩkĩ rĩ nĩ gĩtungu. Kĩragata. Kĩerũ. Na kĩna gata. Kĩna kautambi fulani ũguo. No nĩguo nĩ kĩroto. Niĩ ndakĩona gĩoka. Gĩoka arabu gĩcomokire andũ-inĩ. Kĩoka gĩcenjetie. Ngĩkĩona rĩ nĩ nguona nĩ mũndũ biũ familia no ndiramenya nũ. No hĩndĩ ĩrĩa kĩambirie gũka harĩ niĩ rĩ gĩoka gĩcenjetie gĩtuĩkĩte kĩnyonyo. Kĩaraihio iniũrũ, magego matuĩka ma vampire, maitho matunĩha. Kĩragata gocũrũ kana gagĩtheri. Gatarĩ. Nĩ nĩ kĩnyonyo. Gwĩciria nĩ kũmeria andũ. Arabu. Gĩoka kĩanyita microphone. Kai. Kĩambia kwaria rĩkĩo. Kĩambia kuga, kĩambia kĩanyita microphone. Ndaigua kĩauga niko na gruneti. Andũ nĩ maigua gruneti rĩ, ũhiki-inĩ rĩ, andũ mambia kũra. Ũhiki-inĩ wa ũ? Oi ndiũĩ. Niĩ nyuma ũhiki, niĩ nĩ kĩroto. Andũ mambia kũra. Ndageria gũgĩtunya microphone gĩtiratunyĩka. O rĩmwe gĩacenjia. Gĩatuĩka mũhiki. Kai. Gĩatuĩka mũhiki. Mũhiki mũtungu we. Mũhiki ngĩhanania na rĩrĩ. Ũguonaga tarĩ ũ? Na rĩrĩ. Ũyũ witũ. Ũ. Ũyũ wa Saturday. Ũ. Nũngari. Kĩnyonyo kĩambia kũhana nũngari. Mwĩrĩ. Ũtarahoya, ũtarahoya ũgĩkoma. Hau ningĩririkana ngĩho ndarĩ na toro mũno. Ngai. Ndona kĩambia kũhana nũngari. Ndĩrĩkũhoyagĩra. Kiuga rũthario. No kiuma na makeup. Arabu thĩ rĩ kĩna nguo ya ũhiki no igũrũ rĩ kĩna mũbuto wa kĩna karinda ga kĩrĩa ka kitenge. Kai. Kĩambia gũka harĩa ndĩ. Niĩ ndambia kuga Jesus, Jesus. Shidwe, Jesus name. Andũ maririkana kũhoya. Aririkana nĩ kũrĩ Ngai. Ndageria kũmubu mwĩre ndũramubu. Jesus, Jesus. Shidwe. O hĩndĩ ĩyo gĩgĩthiĩ kũnyita ngingo rĩ. Niĩ ndagamba thĩ mu. Jesus. No ndĩiguire. Ndagwĩra kĩrai. Gĩa kĩ? Ĩ gwakwa nyũmba rĩu. Nĩ kũrota ngũrotaga. Kaĩ ũkomaga kĩra igũrũ? Tũreka ũguo ĩ. Kuma mũiyũro woka rĩ. Cioro citũ nĩ ciaihũrire kũrĩa gĩtarĩ marigũ. Rĩu tũcetaga ndoo nyũmba. Mathugumo. Agwĩra. Niĩ ndagwĩra ndotana nĩ njatũku rĩ. Nĩ gũikarĩra. Yandama nĩyo ĩndamire haha. Niĩ ti kĩnyonyo kĩhutĩtie. Njatũku nĩ gũikarĩra. Na no menya twĩkaga ũguo ona weteithia rĩ. Ndũngĩita mburoti. Umaga na ndoo bara. Ũgoka ũguo tarĩ kĩndũ wagĩra taũni ũkunĩkĩte. Tarĩ meroni ũrenda kwendia. Nĩ ĩrĩa kiria. Kĩrĩ kĩrimũ. Ona rĩmwe nĩ ndarũgamio nĩ kanjũ. Waikarire ĩramba gwatũka. Koguo wĩ mũnyumo. Na ngwĩciria nĩkĩo ĩtanaimba. Antiseptic. Kamayara mathungura. Karĩ bataraitha. Mana ndeto. Ũkĩrĩ hubu. Ũgwĩrĩire ndoo. Rĩu ndagũire na mũtwe. Ngĩũrĩra kĩnyonyo nũngari. Na ndoo nĩ njathũku. Ndũyũkaĩte mete ka. No ĩnamo. Watha cigana. Kai. Ui, thĩna nĩ mũru. Ona gwitũ thaa icio ngĩthiĩ gĩtarĩ marigũ. Ũrarega kuma nja nĩkĩ ũrũgame na kũu rũgiri-inĩ nawe. Kaĩ mũhiki ũthugumagĩre ndoo. No gwitũ. Gwitũ rũgĩthiĩ kũrũgama fence-inĩ. Atĩ wakuire ũthiĩte kĩoro. Kũhurũka. Aurwo nĩ gwitũ agĩthuguma. Gwitũ ũcomokaga atĩ wathiĩ gwĩteithia nja mũgacoka nao nyũmba. Rĩu tũburibaga ndoo. Ũngĩkona gwitũ mũndũ gĩtarĩ marigũ ahiũkĩte na ndoo. Ũhiũkaga nayo. Tigana nake. Ũmaitaga wakinya kũ. Ũiyũrĩtie arĩ matumbĩ. Nĩ ũkũigua warũgamio nĩ moto. Mayai. Uko na pilipili. Wĩthambire na kĩ? No kĩo. Ũmaitaga ũgacoka ũkahurahura. Ũgethamba onakĩo. Korwo wĩ mũtumia onake akahũthĩra oo. Akĩrĩ multi purpose. Ithuĩ acio tũtũmagĩra kũu tũcabaithaga ũguo na no kĩo gĩcoka kĩhũrĩrwo nguo. Ona ũtukũ nĩ ũkĩraga. Ũgekĩra maĩ ma kũnyua. Ũkera mũndũ ambe ite nguo wĩteithie. Ĩ maĩ ma mbura. No kĩo tũtegaga nakĩo. No kĩo gĩgũtemire. Na nĩ ũkora kĩhoetwo nĩ neighbor. Ta rĩu ũrĩa twatua gũthiĩ thabarĩ ũrĩa mũndũ athiaga gĩcagi. Nĩ ndetĩkia twaumire nũgũ-inĩ. Twarĩ nũgũ tũgĩcenjia. Waiguaga neighbor akwĩra atĩrĩ. Nĩ gũikarĩra kana nĩ kũgũrĩra igũrũ. Niĩ gĩkĩ ngũire head on, head collision. Yakĩra ĩ ding. Hau ndokĩra. Atĩ nginya neighbor yakwĩraga atĩa? Ũyũ mũtigĩre ũgĩtarua andũ mathiaga gĩcagi Dithemba. Papa utaniachia kwa karai. Koguo tũngĩathiĩ thibitarĩ wĩra ũthecwo tetanus ũkwĩra ndagĩtarĩ nĩkĩ gũthire. Niliangukia ndoo. Ndoo choo. Nidunge tetanus. Ajili ulikuwa na mkojo ya mama. Na unipime STI. Ama mimba. Pimwa mimba. Pimwa ndoo yaku. I don't have. Kaĩ mũndũ angĩrĩgĩa raithi ũguo. Ĩno Kenya gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩka. Ũgwĩre kĩraĩ ũthiĩ ũthimwo wĩrwo wĩna rĩo. Na no mo magũthimwo. My condolences.